matwi nende kuri gai utashonoraga ari othemba mwihokaga ati uyu ti mwaganu omwihoka ndũngĩcaya reke ngũnyitũgeni thĩinĩ wa tabarĩ ya mũgambo wa mũrĩmi kĩmiti wa gĩtaũnĩ rĩo rĩtwa rĩakwa tabarĩra nĩ mũgambo wa mũrĩmi na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũũkĩte gũkũ mwena wa Kĩrĩnyaga kũndũ gwĩtagwo kĩũmbũ-inĩ na tũingĩrĩte ũguo tũũkĩte gũcerera mũrĩmi mwĩte rĩtwa rĩake nĩ Kim Farmer. King Farmer wĩra wake nĩ ũrĩkũ nĩ kũrĩma nyanya mĩciri hau mũhũrĩre tharuti na mũthenya wa ũmũthĩ thabarĩ ĩyo ndĩkĩhotithĩtio atĩ o ũguo nĩ gũtigĩrĩra nĩ ahota kũgĩra mĩũngũrwa kũrĩa kwagĩrĩire wagwetwo ũhoro wĩgiĩ mĩũngũrwa uga Agitech Agitech gũkũ Kĩrĩnyaga acio nĩo matigĩrĩire atĩ nĩ mahota gũkũria mĩũngũrwa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ĩgakorwo nĩ mĩũngũrwa yũmĩrĩirie atĩ gwakinya nĩ kũhanda mũngũrwa ũcio nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩkũra nayo thabarĩ ĩyo ĩgĩhotete gũtirithio kana gũthiĩ kahora gwa kahora mateithĩtio nĩ Equity Bank acio nĩo tũkũhota gũkorwo tũkĩarĩria mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tũkwenda kũmenya nyanya ĩno nĩ mũthemba ũ ĩkũrĩte atĩa ningĩ thabarĩ ĩyo ya gũkũria nyanya ĩno ĩkũrĩtwo ĩhana atĩa reke tũmĩingĩre gũkũ tũmenye ndeto ĩno ĩkoragwo ĩhana atĩa na kwanja mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũgetha maragetha na tondũ tie gĩtinda hacai na karara reke tũingĩre gũkũ mũgũnda King Farmer atũtaarĩrie ndeto kana atũhe maya na mangĩ maingĩ hakiri ũndũ ũngĩ atĩ twaririe atĩ nĩ kũrĩ ngai ũcio ta gũcirwa ndipi jambo mũrĩaga nĩ kĩo no wĩra nĩ ũrutwo nĩ ũrutwo wana kim wĩ mwega biũ thongũhĩrĩria haha rĩu niĩ manjĩtaga kĩmiti wa gĩtaũ nawe hihi no nyende ũgeithie mwĩroreri nĩ getha tũkĩmenye wĩtagwo atĩa niĩ njĩtagwo Kim Farmer nĩ magĩra ũrutaga wĩra wa ũrĩmi tĩwĩre ũrĩmaga kĩ thĩinĩ wa mũgũnda mũgũnda ũyũ tũrĩmaga nyanya nĩguo na nĩ tũkĩrĩkaga crop rotation na mĩciri na ngwĩciria tũkwambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ rĩrĩa mũndũ ĩciria kwamba kũrĩma nĩ ũhoro wĩgiĩ mũkomborero wa mũgũnda kana hihi kwamba gũthimĩrwo mũgũnda kana kwamba kũgũra mũgũnda ũcio hihi nĩ ũndũ wa mũndũ ũrenda kwĩrirĩria kana ũrerirĩria kũingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi ũngĩenda kũmũtaara atĩa mũndũ ambaga gũka ground ũgetha mũgũnda wĩ hakuhĩ na maĩ wetha mũgũnda wĩ hakuhĩ na maĩ ũgacoka ũkebanga na macini na baibũ rĩu ũgakiuga okorwo nĩ nyanya ũrakĩenda kũhanda kana mĩciri ũkamenya ũkũhanda ĩka cigana kũringana na hinya waku wa mũhuko tondũ naguo ũrĩmi nĩ ũgĩte nĩ ũthiĩte igũrũ mũno tondũ ta rĩu nginya fertilizer nĩ tũrenderio goro mũno na ndithũrũ ĩrĩa o igũrũ mau nĩ mathĩna marĩa tũratũngana namo kwa ihinda rĩrĩ variety ya nyanya ĩrĩa ũkuga nĩ ngwenda kũhanda hihi ũngiuga ũgũcagũra nyanya atĩa nĩ getha ũmenye nyanya ĩno rĩ nĩ ũgũthiĩ kũhanda na nĩ ĩgũkorwo ĩ njega nyanya tũcagũraga kũringana na variety ta rĩu variety ĩrĩa ahandĩte gũkũ ĩtagwo Sara F1 na nĩ tũhandaga ĩngĩ ĩtagwo Anso no rĩu nyanya iria ikoragwo thoko mũno iria ikoragwo cikĩendeka nĩ arĩmi mũno nĩ Sara na Anso icio nĩcio ĩyo nĩyo variety ĩrĩa tũrĩma tũhandaga gwakinya nĩ gũita mũngũrwa waku nĩ ũkwĩitĩra tuta kana he andũ arĩa ũcagũrĩte agũkorwo magĩgũitĩra tuta mbegũ tũthiaga kĩganda kĩngĩ tũrĩa kĩrahingũrirwo mũtithi gĩtagwo Agitech kũu nĩkuo tũrathiĩ gũitĩra nyanya mbere nĩ tũrathiaga kũndũ distance nene mũno no rĩu kũndũ kĩganda kĩu kĩa mũtithi kĩrokire kĩretwo Agitech nĩ kĩratũitĩra mbegũ wega na mbegũ ĩgakorwo ĩkĩtwo handeni wega ona mũndũ arahanda ĩkagwata 100% hihi gĩtũmi gĩaku gĩa kuga niĩ ngwenda gũthiĩ gũitĩrwo mbegũ nĩ Agitech na ndikwenda gũkorwo ngĩitĩra rĩ hihi nĩkĩ ingiuga ngwĩitĩra nyanya ĩgũthiĩ 30% ĩkũmera 30% rĩu nĩwona rĩu ũkabocwo ũkona kaba ũthiĩ Agitech gũitĩrwo nyanya kũu tondũ nĩ maramerithia 85% to 100% nĩ megũgwĩkĩra ndeningi wega na nyanya warehe mũgũnda ĩgwataga igana kwa igana thairia wauga ũhoro wĩgiĩ handeni-inĩ rĩ hihi nĩ kuga atĩa handeni-inĩ rĩrĩ nĩ kamũmera kau gagakorwo nĩ kenyitĩtie ona wakaruta harĩa natharĩ-inĩ rĩ gagoka gũkũ mũgũnda gatingĩũma ona kanyita riũa rĩu natharĩ-inĩ gakoragwo gakunĩkĩirwo no goka mũgũnda nĩkĩo kĩratũma njuge handeni-inĩ rĩ goka mũgũnda kahĩa nĩ riũa gatingĩũma handeni nĩ mũmera ũcio na ũngĩũnyita wĩ kũu natharĩ-inĩ ũwĩki igũrũ ndũngĩũma na kamũmera gaka nĩ getha gakorwo gagĩkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no nyende kũmenya ũrĩa karamatagwo kũheo irio bataraitha ona nginya gũkahe okorwo nĩ ta maĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ gakũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kanyanya ge kanini nĩ twambaga gũkahũra nĩ tũkahũraga gatawa tũgakahũra gatawa getagwo city suta tũgacoka tũkagĩũka na kabataraica ta ka DAP na kabataraica kangĩ getagwo wina tũgatukania tũkanjĩrĩru tũgekĩra kabataraica ka mbere gagathecerwo nĩ atumia tũgacoka rĩu yanina wiki igĩrĩ ningĩ
ugokana fertilizer ngiugathikana macembe niguo riu ugokathikireere wega hihi no nyende kumenya theini wariria gwakogana mathina ma flower bush hihi mukorogo mugikate ni tukoro na mathina mau ma flower bush ni tariria maine sana sana riria kuraira yes no gukire dawa ile tugithia mazao na afya yes tukagithi tukakiugana dawa nira ni kilo ni kiraitika tukakigura tukakienderio dawa tariu ntuguo horo wigie cutworm na tariu ni tuona ni wareherwo nyanya na werwo ina kagunyukararuma hihi ta tutaririe mwage na mathina ta mauri kagata na ni mathina mariku mangi mungikorwo mukigerera rithu wa kuria nyanya tuta ni ratuthumbura muno tondu urahura dawa ene wahura dawa maita meri kamenyera gakaga gukaga tuika resistance katira igwa dawa riu ria tuikaga ni guikara tugicenji tugirotitaga dawa tugicenjanagia dawa tugeka rotation ya dawa tondu waiga ndukurotiti dawa ihura dawa muthemba umwe gatikuaga hihi gwakinya ni uhoro wigie mbeca cia kwambiriria wira ona kana cia gutwarithia wira una mbere ukoragwo ugiteithia atia gwakinya ni riu ni unda gukinyuka ikinya riu ringi tuthia Equity Bank mundu agathia kali na manager ku kamuga makoka mugunda makona na magai ku heto pesa twa kuruta wira muthi ni ndona nginya andu aria mokite gukorwo magikugurira kindu gigwitwo nyanya gwakinya ni mihihireri muri hanagira ati kana uri hagwo na njireriku tu eximita ka nyanya ya imite mathandu ku maigana oko tu kone kuma mathandu ku igana rimwe ri tugathi na mundu ucio fegi akajikira deposit aje kira deposit ya besa iria kunjikira ko to na mathandu kuna igana rimwe na ndedi na ngiri tatu ni ngiri magana matatu kaje kira deposit ya ngiri magana meri nyanya ingi he ni kunyongerera bia hoini agikua singenyiha ni ngumucokeria besa ciake ugu ni gutuikaga ni matuheaga deposit iwe wawe gwakinya ni hindi iria urenda kuriha andu aruti akua wira ri hihi hari mutambo kana hari njira iria we umaikagiria aruti akua wira de maikagiria through Equity magathi makaruta kwi agent wa Equity utaro waku wa muthia kuri mwiroreri uri uratwirorera no nyende gukorwo ukienda kumutara ate ni undu uraingira aremi are tulimaga nao I no nginya twinyitie tondu riu ti kwega ni fertilizer ni igeire goro muno na kuri andu tulimaga nao meta kwa wanjiri mari magana guku rongonoti angi mari magana na guku rotokto a maina othe ni ndamageithia muno na ndimere tuguthie na mbere na kwinyitia ona gwathie uria kurathi kimitio na ingitua gukwira tha ici umane ati nio na andu aria ingiamba gucokeria ngatho muno ni Agitech tondu nio manjitagira mungurwo ona tariu nyanya ino ndiragetha haha ni kiganda kiraigirwo mutithi kia Mr. Karanja kiretwo Agitech na kiganda kiu nikio kinjitiire nyanya ino muno na ngitua haha na nyanya iyo yamerire 100% thengio kengure kereri hihi riria twagweta uhoro wigie mungurwo turagweta uhoro wigie propagation na seed propagation ni wira ukoretwo ukirutwo gwa kahinda karaihu na tha ici andu othe akirinyaga ni ndiraigua ni maretie na makauga kwina gaito ga gwiciarira na hati undu tangaja ndenda tuthie nawe o nginya ngia kuu koguo tukwamba wikiria no tugicokereria tugukorwo twi kuria Agitech plant ya gukorwo tugiga kindu itagwo seed propagation hata kiri undu ungi twarithie.